Mortuary-inĩ ya Machakos gũkoretwo na mwĩrĩ wĩikarĩte kuo kwa ihinda rĩa mĩaka 17, no ti ũndũ wa kwaga andũ a kũũthika, no nĩ ũndũ andũ amwe a bamĩrĩ arĩa metainwo na mwĩrĩ ũcio nĩ mathire igoti-inĩ na kũrũgamia gũthikwo kwaguo. Mwĩrĩ wa Esther Nzakwa nĩ ũrekereirio na ũgatwarwo gũthikwo kwa mũriũ ũmwe wake, cira ũgĩthiaga na mbere thutha wa igoti gwathana mwĩrĩ wake ũgathikwo. Mathiko ma cũcũ Nzakwa matabanĩtio kwa ihinda rĩa ithaa rĩmwe na ũgitĩri mũnene wa maobitha a borithi itũũra-inĩ rĩa Mbaũni, na andũ amwe arĩa metainwo nake matinahota kũhitha kĩhurũko kĩrĩa magĩte nakĩo ngoro-inĩ ciao. We seek cooperation. We seek respect. If you are the first wife, respect your husband. If you are the second wife, respect the second wife. If you are the last wife, respect the second and the first wife. And may God bless, and may mom, grandmother rest in peace. But today we thank God. This is a new dawn because we have taken her to our earthly house waiting for the rapture. Cũcũ Nzakwa arĩ ũmwe wa atumia atatũ arĩa mahikĩte mũciĩ ũyũ, na nĩwe warĩ mũtumia wa mbere no rĩrĩa akuire gũkĩgĩa na ngucanio cia mũgũnda na ciana imwe igĩthiĩ igoti-inĩ kũrũgamia gũthikwo gwake, na kũrĩ tarĩki 28 mweri wa ĩtatũ mwaka wa 2014 mũcirithania Beatrice Thuranĩra agĩathana kwaga kũrekererio kwa mwĩrĩ wa cũcũ ũcio, akiuga igoti rĩtingĩatuire kũrekererio kwaguo na mĩthingi ya ũndũire ta ũrĩa arĩa mathitangĩtwo metatagĩra, makiuga arĩ na kĩhoto gĩa gũthikwo kwa mũthuri wake. The first wife to the late Gideon Kitivo Ndambuki. They were blessed with 4 daughters and 4 sons. Today is when we are burying our beloved mother, who has been in mortuary for 17 years. And I thank all those who have assisted us, at least to bring her home. We call for unity within the Kitivo family. All my uncles, we pray that they come together, they start a new chapter in their lives, so that we do not have such a thing happening again, such that they live in harmony, so that the future can be bright. That is just the only thing they can bequeath us as the grandchildren, and at the same time, what they can give to their dear and departed mother. Mũriũ ũmwe wa bamĩrĩ nĩwe wathire igoti-inĩ na akiuga mũgũnda wandĩkithĩtio rĩtwa rĩake, na ũguo akĩrũgamia mathiko macio. This is the end of a long and tormenting period. We've had time, sleepless nights, but today we are happy that this has come to an end and a peaceful end. Thirĩ wa mocarĩ kũrĩa mwĩrĩ wa cũcũ ũyũ wakuire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 93 ũrakinyĩirie ciringi mirioni 3, na rĩrĩa igoti rĩrathanire athikwo cira ũgĩthiaga na mbere, ciana ciake irekire ũrĩa wothe ingĩrahotire nĩguo kĩagago gĩkĩ kĩmathire na mararuta mwĩrĩ mocarĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.